Mĩhang'o ya gĩthurano kĩa wamũrani kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ĩratabanirio mũthenya wa ira nĩguo kũmenya nũ kũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini gĩa Kibra kĩrĩa gĩgekĩka tarĩki 7 mweri wa 11. The candidate elect for the Orange Democratic Movement Party that will happen on the 7th of November 2019 as 4,382 votes. Bernard Okoth na rĩtwa rĩngĩ Imran nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kibra Ken Okoth arahotire ang'etheri angĩ kenda na rĩu nĩ atanyĩtwo gũkang'ethanĩra na McDonald Mariga wa Jubilee, Eliud Owalo wa ANC na ũrĩa ũkwamũrwo kĩama-inĩ kĩa Ford Kenya. Iwapo kuna yote ambaye hajaridhika, bado tumeweka mikakati. Unaweza kuja mbele ya bodi ya apili ya chama ambaye itaketi kesho, watakusikiza kwa sababu sisi ni wanademokrasia. Lakini baada ya hiyo yote tusonge mbele tukiwa kitu kimoja. Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa kĩrahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 10 kĩratabanirio na njĩra ya thayũ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria matiganĩte a kĩama gĩkĩ. We must keep the legacy of the late Honorable Ken Okoth alive. Gĩturwa gĩkĩ gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ gĩa Ken Okoth mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.